Nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki nĩ 14, tũgagĩcokia ngatho nĩwe gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tũgakĩhoka wĩgũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Reke twambe twamũkĩre matemo ma mohoro marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Matemo ma mohoro matũũra-inĩ. Kamĩtĩ cia mĩena yerĩ ya kĩũteti iria iratereba mĩario ya ũiguano kũria mbunge ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate kũhĩtũkia watho wa gũkũrana kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano mbere ya macokereirie cikaro ciao mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Meharĩria ma kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kũrĩkĩrĩra taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, gũkũ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩtanywo gũkĩhingũra mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Na thirikari kũrugũria mĩhang'o ya gũthũrima na gũcokanĩrĩria riboti ikoniĩ ũheani wa motungata thĩinĩ wa makĩria ya thibitarĩ 15,000 bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Wagaki wa Mũthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Wabici ya mũrũgamĩrĩri wa data nĩ ĩhithũrĩtie kambuni ya Worldcoin ndĩkoretwo ĩgĩthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo na data iria kambuni ĩno ĩrogotete kuma kũrĩ Akenya yahota kũhũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩu wabici ĩno nĩ yũrĩtie igoti rĩingĩrĩre nĩguo kũgitĩra data ĩno ndĩgacenjio kana ĩtharario ũndũ ĩtangĩkinyĩrĩka. Thutha wa thirikari kũrũgamia mĩhang'o ya Worldcoin gũkũ bũrũri-inĩ ciumia nini hĩtũku, ĩgĩkĩrĩra nganja ũgitĩri wa data ĩrĩa kambuni ĩyo yarogotaga na ũrĩa ĩkũhũthĩka. Rĩu wabici ya Data Commissioner nĩ yũrĩtie igoti rĩingĩrĩre kũgitĩra data ĩrĩa kambuni ĩyo yarogotire ĩtanacenjio kana ĩthario ũndũ ĩtangĩkinyĩrĩka. Kũringana na maratathi ma igoti marĩa mandĩkithĩtio nĩ mũnini wa Data Commissioner Oscar Otieno, maugĩte kambuni ya Worldcoin ndĩakoretwo ĩgĩthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ, na ona thengia wa kũrũgamio nĩ thirikari no ĩrahũthĩra data ĩrĩa ĩrarogotete ya Kenya. Otieno nĩ ongereire kuga igoti rĩaga kũingĩrĩra, data ĩrĩa ĩrogotetwo nĩ Worldcoin no ĩcenjio kana ĩciarithanio kana ĩthario, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ Akenya arĩa metĩkĩrire kũheana data yao na njĩra ya kũmũrĩkwo maitho. Kuna shida hapo wakichukua macho, kwani hao wanasema macho iko na shida? Si watuandike basi tusiteseke, watupe kazi tusiteseke. Macho ni yangu, kwani macho ni yake? Macho ni yangu, si yake. Rĩu Otieno arenda kambuni ĩno ĩgirio kũhutia kana kũhũthĩra data ĩno na njĩra o yothe nginyagia ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũtirihwo. Akĩrũgamia mĩhang'o ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki augire thirikari ĩrĩ na nganja na ũgitĩri wa data ĩrĩa kambuni ĩyo yarogotaga ndĩkae kũgwa moko-inĩ ma ekinaĩ na oho kũhe mabengi na honge ngũrani cia thirikari mweke wa gũthũrima mĩhang'o ya kambuni ĩno. To whether or not the government has established the ultimate objective of this exercise and for what purpose the data was being collected, Mr. Speaker, this is subject to the ongoing investigations. Mr. Speaker, to the best of my mind, the Data Protection Act does not obligate the registration of data processors to be companies registered under the law of Kenya. Honorable Speaker, in fact, the more they explain to us or they answer these questions, the more we are confused. Ndeto ĩno nĩ yamenereirio nĩ Akenya arĩa marĩ na matanya ma kũgunĩka na Worldcoin 25 iria mũndũ aheagwo arĩkia kwĩyandĩkithia na nĩ mũigana wa ciringi 8,000 mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna kitu nataka kuambia serikali. Serikali iangalie hawa watu wote. Most hawezi kuja kutafuta hizi pesa kama mtu ako na kazi. Hii yote ni shida watu wako nayo. Na kama ni mahali pabaya watu wanaigizwa, wanaweza igizwa juu ya shida. Kwa vile hii Mkenya vile amefinyiliwa, mimi nikiwa mmoja yao, naweza hata uza figo, hata kama roho inauzwa unaweza hata uza. Kitu yenye natusumbua ni job. Vijana hatuna job. Hasa si tunakamkuskaniwa hii macho ili tupate hizo do, Tujiboost, hatuna any. Worldcoin nĩ mũthemba wa mbeca cia digital nĩcio ciũĩkaine ta cryptocurrency. No ngũrani wa mbeca ĩno na mbeca iria ingĩ cia digital nĩ atĩ ĩrĩendagio kana kũgũrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩyandĩkithĩtie na njĩra ya kũmũrĩkwo maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Kamĩtĩ cia mĩena yerĩ ya kĩũteti iria iratereba mĩario ya ũiguano nĩ ciũrĩtie mbunge ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate kũhĩtũkia watho wa gũkũrana kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano mbere ya macokereirie cikaro ciayo mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Mũrũgamo ũyũ ũkinyanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio wa mĩena ĩno yerĩ wa kana kũimenyithania na mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka gũkinyanĩria mĩario ĩno ona hĩndĩ rĩrĩa rĩkũhũthĩka kana ihinda rĩrĩa rĩkũhũthĩka. No na maya magĩthiaga na mbere kũrĩ ona wagagu wĩgiĩ mĩario ya mũthenya wa ira gatagatĩ ga seneta kuma bũrũri-inĩ wa America Chris Coons na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa thikũ ithatũ cia kũharĩria agenda cia marĩa megũtongoria mĩario-inĩ gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, kamĩtĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo kĩbarũa gĩkĩ nĩ ĩheanĩte mwerekera. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩthũkĩirwo kĩbarũa gĩa gũtongoria mĩario ĩno mwena-inĩ wa thirikari ĩratongorio nĩ wakiri Mũthomithia Nkolu, Dr. Linda Musumba, Nick Biketi na Dr. Duncan Ojwang. Mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, Professor Adams Oloo, Zainab Abubakar na Rini Ngugi nĩo maranyita itemi rĩa gũturanĩra agenda iria ihanaine ona kũheana agenda iria ikwambĩrĩria. We shall be briefing them as much as we have individually briefed our teams. We now want to brief them on what our expectations as a team are to help us realize the objectives that we have out of this dialogue team in the quickest time possible. We have also indicated that we are here to engage in good faith, in line with our laws and our constitution, and we want to believe we are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state. Kũringana na mũtaratara, ũnyitanĩri wa kamĩtĩ icio ũtanyĩtwo kũharĩria agenda iria ikũheo mũhari wa mbere, gũithĩrania ũhotekeku wa kũhũthĩra mamwe ma mendekithia ma kamĩtĩ ya mĩario ya mbunge ĩrĩa yaharaganire, na thutha ũcio mũtaratara ũyũ ũtwarwo mbunge-inĩ cierĩ ya kĩbũrũri na Senate, kũrĩa spika erĩ megũthagania cikaro cia kũhĩtũkia wĩra wa kamĩtĩ ĩno kĩwatho. Have a secretariat that, as we agreed last week, we, myself and the leader of minority in the National Assembly, were to engage with both speakers of the House. We have engaged with them and they have been gracious enough to grant us a secretariat that will be helping us in putting together whatever we need throughout this engagement. Both sides had their set of agendas, and it's important they get synchronized. And that we leave to the technical team to be able to provide the way forward. Once that is agreed, I think we'll be on our way. Kiumia-inĩ gĩkĩ mbunge ya kĩbũrũri nĩ ĩtanyĩtwo kũhĩtũkia wĩra wa kamĩtĩ ĩno, no mbunge ya Senate ĩrĩ rũtha o tiga spika athaganirie gĩikaro kĩa mwanya. No na mĩario ĩno ĩgĩtanywo gũcokereria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, kũrĩ na wagagu wa kĩrĩa Seneta wa America Chris Coons aharĩrĩirie, ũũ arĩ thutha wake gũcemania na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga mũthenya wa ira. Coons egũtanyĩtwo gũcemania na President William Ruto ũmũthĩ, ĩndĩ riboti cia kana nĩ macemanĩtie itirĩ irahithũrio. Coons akoragwo arĩ ũmwe wa atongoria arĩa mehoketwo mũno nĩ President wa America Joe Biden, na rĩrĩa anacera bũrũri-inĩ matua marũmu nĩ makinyanagĩrio. Mwaka-inĩ wa 2017 Coons nĩ arehire hamwe President wa kana Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ngeithi-inĩ cia ũrũmwe, na mwaka mũthiru mweri-inĩ wa ĩnana arĩ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra ithurano ciatabanio na thayũ warũmio. Icera rĩa kerĩ rĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere no thimũ ĩtarĩ ĩrathimũrwo. Ũndũ ũyũ rĩu ũkĩambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti kuona mĩena yerĩ yugĩte ndĩrenda kũrutithania wĩra thirikari-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Thank you Mwaura wa Ndung'u nĩ riboti ĩyo. Tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. The year is 2023. The day, Sunday, 20th August. Kameme, Kayuka Mũingĩ na Kameme TV. Tũrakũrehera Mũgithi All Stars 2023 11th edition. Kiumia mweri 20 Agosti. Kũrĩa Red Berry Lounge, Roy Junction. Ĩkarurumio nĩ Kũrũga wa Wanjikũ, Mzima Mzima, Kariũki wa Kĩarũtara, Gathee wa Njeri, Edi Gathenge, Kamoko, Michael Rũa, Ngaruiya Junior, Muigai wa Njoroge, Joyce wa Mama, 90K Kamso, Gacathi Wathu, DJ Dibul na angĩ aingĩ. Mũgithi All Stars 2023 11th edition, Kiumia mweri 20 Agosti, Red Berry Lounge, Ruai Junction. Hello, Mr. White Kenya! Unachukulia hapa na cubes una. Huu ni mtu anachapa sheria, si ndio? Eh, utakataa. You create a love story which is going to end up as a life story. Nimeweka mkutafuta tu kweli, I'm smart. Kumesema ulikuwa mwizi. Unataka tu kunibia tu roho pia. Kama umezima nyamaza. Utachapwa na Mrwanda wewe. I like him. I don't like light skin girls. Mom is talking. Mom is talking. Usipatie uchali mic tena, wacha aende. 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 Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria rĩikereka rĩa kerĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ. Meharĩria ma kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marĩkĩrĩire. Rĩu kaunti ĩno ĩkĩharĩria kũnyita ũgeni magavana na anyiti itemi angĩ. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩtanyĩte kwarĩrĩria makinya marĩa kaunti ikinyũkĩtie mĩaka 10 kuma ciambĩrĩirie kũrutithio wĩra. Rĩu magavana magĩtanywo kuonania matanya mao ma kwagĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya ta ũrĩa mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Nĩ meharĩria ma ndagĩka cia mũthia ma gĩikaro kĩrĩa gĩtanyĩte kũhũthĩka harĩ kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩa ũgayanio wa mahinya. Aikari a taũni ĩno makoneka gũkorwo na wetereri mũnene harĩ kĩgomano gĩkĩ. Rĩu honge cia ũgitĩri igĩtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mbere ya kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩkahingũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mũthĩ wa gatatũ. So far hii devolution venye imekuja Eldoret tumefurahia because we are going to speak up our minds. We are going to see a lot of investors coming. We are also going to see a lot of people bringing new ideas to our county. Hii maneno ya devolution imetusaidia mpaka ground imepata vitu mingi ambayo haikuwa. So tunakaribisha wageni, wageni wakuje wa feel free katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Mwena-inĩ wa atongoria ngwatanĩro itiganĩte cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ magwetete gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa kaunti mahinda kwa mahinda tondũ ũcũngĩrĩirie kwaga gũkinyanĩra kwa motungata matiganĩte kaunti-inĩ. Nĩ wega makoragwo atĩ mbia iria cianeo thirikari gĩcunjĩ kĩa 2% kana he ciringi 100 ciringi 2 cigathiĩ gũthomithia andũ kũrĩa macinani nĩgetha andũ aya magĩthiĩ public participation magakorwo makĩmenya atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twaguo nĩ kũmenya mbia iria ciraheanirwo gwĩ thirikari itũ nĩ maũndũ marĩkũ tũrenda na makahota gũbuata maũndũ mau. Ningĩ ikundi ici nĩ irutĩte mahĩtia gũthingatithio kwa watho wa maiganania kaunti-inĩ rĩu ikiuga nĩ ihinda kaunti ikinyanĩrie ũndũ ũyũ. Counties nyingi hazijaweza kufikia both kwa elective positions na appointive positions, kwa sababu ile two-third gender rule inahusikana na elective positions na appointive positions. Kwa kweli jamii nyingi ama jinsia hasa kina mama walikuwa na expect kwamba devolution itakapokuja ama ugatuzi utakapofanyika serikali itakaribia kwao, lakini ukitembea pale mashinani na kulingana na utafiti wetu sisi watu ambao tunafanya maneno ya community ni kwamba kina mama wengi hawaja witness ama hawaja feel kwamba devolution ime affect maisha yao. Amwe a atongoria ikundi ici magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩru wa ũgarũrũku ũrĩa Akenya marona kuma kaunti-inĩ rĩu makiuga nĩ ihinda magavana mathingatithie tabarĩra iria irahutia Akenya aingĩ. Are not really impressed with the quality of services offered by county governments. And a further look into it shows that the main challenge is resources. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩte gũtabanio nginyagia mũthĩ wa Jumamothi. Nĩ mambura marĩa mokĩte mĩaka 10 kuma kaunti ciambĩrĩria kũrutithio wĩra, magavana magĩtanywo gũtarĩria thabarĩ ĩrĩa kaunti igereire na matanya marĩa marĩ namo harĩ ũgayania wa mahinya. Harũni ya Kameme TV kuma Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Ngatho muno makiria Mbataru wa Mwangi ni riboti ĩyo. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya othe, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mĩhang'o ya gũthũrima na gũcokanĩria riboti ikoniĩ ũheani wa motungata thĩinĩ wa makĩria ma thibitarĩ 15,000 bũrũri-inĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha augĩte mĩhang'o ĩno nĩ gũteithĩrĩria thirikari kwambatĩria ngathĩ thibitarĩ iria itiganĩirwo kĩũthii wa na mbere na oho kuongerera ataramu a ũrigitani arĩa marabatarania. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, makĩria ya maabitha 500 kuma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima na gũcokanĩrĩria riboti cia ũrĩa motungata ma ũrigitani makoretwo magĩkinyanĩrio. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ĩno, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha augĩte kũhĩtũkĩra ũtaaramu wa mĩtambo ya kĩrĩu, maabitha aya matanyĩtwo kũheana riboti nginyanĩru cikoniĩ thibitarĩ cia mũingĩ, thibitarĩ cia andũ kĩũmbe oro ũndũ ũmwe na thibitarĩ cia makanitha. Based on the data that shall be collected by the community health promoters, we want to ensure that each facility is connected. Assessing a tune of 15,000 health facilities in the country is no mean achievement. After the end of the 2 weeks, and this will involve public and private institutions. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria thirikari gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩguo kũhotithia gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ Akenya othe. Since we came to office, we have received numerous requests from the county government in terms of equipment support, human resource support, infrastructure support. We do not want to do it selectively, and that is why we have this health assessment. As you do that assessment the next 2 weeks, you've identified the various structures that are in place, you've identified the various gaps that are in place. We must have a roadmap on how these gaps that you've been able to identify are going to be filled, whether in terms of equipment or in terms of human resource. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kanjũ ya magavana Mũthomi Njũkĩ nĩ eranĩire ũnyitanĩri wa thirikari cia kaunti gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Primary health care has over the years remained very poorly financed, quite fragmented, and has a very, very weak referral link in the health systems. These are the gaps that this government, both at the county and the national level, are addressing as we move forward. Ũnyihu wa arigitani nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa thirikari yũrĩtio gwĩkĩrĩra na Kũmĩcha akĩũrio gũtigĩrĩra maabitha arĩa makoretwo makĩruta wĩra wabici-inĩ nene cia ministry kwa ihinda iraya nĩ mathamĩrio thĩinĩ wa kaunti iria cirabatara aruti a wĩra makĩria. That assessment should not just be at the county level, but should even also involve your headquarters. You have about 300 doctors working in Afya House. Why do you need all the 300? You have doctors who are well qualified, people with, who are surgeons or obstetricians or pediatricians, just pushing files from one office to another. That should not be the case. It's only that when you're devolving them, I would request that you fully devolve them, because sometimes we have gaps when you devolve to us officers who still answer to the ministry. They are usually lost in between. You're looking for them and they say that we are in the ministry. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Minista wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen nĩ ahinyĩrĩirie mũbango wa thirikari gũtigĩrĩra nĩ yaiga keheri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi ciothe cia thirikari nĩguo kũihe atumia, mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa makoragwo na mawathe ta njĩra ya kũmanyitĩrĩra na kũmateithĩrĩria gwĩkũria. Murkomen ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa atumia arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa waki nĩ athingatire mũingĩ na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ gũtigaga gũthutũkania atumia rũhonge-inĩ rũrũ makĩria harĩ ũheani wa kandarathi cia waki thirikari-inĩ. Mora Wagunya na riboti ĩno. Kĩgomano kĩa mbere kĩa atumia arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa waki bũrũri-inĩ kĩrehire hamwe anyiti itemi kuma honge itiganĩte sekta-inĩ ĩno matongoretio nĩ minista wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen o ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia waki ta KENHA, KURA, KERA, NCA hamwe na ingĩ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrongoreirio kũhe hinya na mwĩhoko kũrĩ atumia rũhonge-inĩ rũrũ gĩtabanĩirio wabici nene cia rũhonge rwa KENHA na kĩaruta mweke kũrĩ Minista Murkomen kũheana mũrũgamo wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi ciothe cia thirikari ireheagwo atumia na ikundi ingĩ ta mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa makoragwo na mawathe. It is not enough to have women registered and be active. My ministry, and I'm sure the agencies have told them, must give contracts to women who are women. You know, we know that there are men who have registered companies as women companies. Now, in law, we say you must lift the veil. Ihinda-inĩ o rĩu Minista Murkomen nĩ athingatire atumia rũhonge-inĩ rũrũ kwĩyumĩragia na gũikia ihoya rĩa kandarathi ciothe nene cia mĩako bũrũri-inĩ. Gũkũ ningĩ ahinyĩrĩirie anyiti itemi kwaga gũthutũkania atumia harĩ ũheani wa kandarathi cia thirikari kuona nĩ makoragwo na ũhoti ta andũ arĩa angĩ. She's a girlfriend, she's a girlfriend of the DG, the girlfriend of the minister, she knows somebody in high office. But when men get it, they don't say she's the boyfriend of the procurement officer. You know? This level of discrimination against the women must stop. Let women compete like every other person. The industry must attract more women or girls to take up construction as a career. The industry must recruit more women and encourage women within the TVET sector to take up certain trainings that will leverage them within the construction industry. Mũrũgamo ũyũ ũrũmĩrĩire mateta marĩa marũmĩrĩire ũheani wa kandarathi ya gwaka werũ barabara ya Mombasa kũrũmĩrĩra ũrĩa yathũkangĩtio nĩ waki wa barabara ya expressway kũrĩ kambuni ĩrĩa mwene nĩ mũtumia gũkĩrĩkana aheirwo kandarathi ĩyo tondũ mũthuriwe nĩ mũteti wa mwena wa thirikari. Nobody will bother to go for the facts, to ask themselves when was this company registered? And for the first time, I'm sorry, I had to ask the DG, and this company, when was it registered? It tells me it was registered in 2009. How much work has it done between 2009 up to now? A lot of work. How does she complete her work? Yes, on time. Okay. I asked, when did the husband become a member of parliament? 2017, which is almost 9 years after the company has grown. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Thengio Mwaura Wagunya nĩ riboti ĩyo, na tũgarũrĩre oro hanini tũthiĩ iharo-inĩ kũrĩa timu ya bũrũri mũthako-inĩ wa volleyball Malkia Strikers ĩratanya gwĩka wega ngucanio-inĩ cia Africa Volleyball iria ciambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Cameroon nĩguo kwĩgwatĩra mweke wa gũkanyita itemi mathako-inĩ ma Olympics mwaka ũkĩte. Kũringana na athaki, timu ĩno nĩ ĩharĩirie wega kumana na mbĩtĩka kĩhĩri cia kĩũrata iria mathakĩte nja wa bũrũri na ũguo marĩ na mweke mwega wa kũiyũkia ũhotani wa gĩkombe gĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Malkia Strikers marĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũtunyũkithia Cameroon gĩkombe gĩkĩ kuona nĩo ahotani a gĩkombe gĩkĩ maita matatũ. Tukaenda Morocco for some weeks. then tukaenda France. Team imekuwa poa, hakuna so far anything niseme kitu mbaya. Players wako focus kwa sababu wanajua hii ndio championship peke yake ya kupeleka timu mpaka Olympics. So kila mtu ako ready, mliona mazoezi vile iko, psyche iko juu sana na believe even the new players wale wameingia kwa team wamegel, so hatuna problem yote, ni sisi tu nini kumalizia nini championship. Friendly match imesaidia sana, tulianzia Morocco tukakuwa na two friendly matches. Tukaenda France tukakuwa na friendly match na Mexico and then after the Challenge Cup tukakuwa na friendly na Vietnam. Imetujel na ikatuonyesha place tuko na mistakes kwa sababu the more tuna train peke yetu hatutajua challenges ile tuko nayo. So from that time coach amewako na weaknesses na kila Riboti ĩyo kuma mbĩtĩka iharo-inĩ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma matũra-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Nĩ ndĩrona Maina Kĩhumo agĩthagathaga nĩguo akorwo akĩoerera kuma haha thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano. Ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Moyo, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kama mtoto anafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe.